Twana tumathoma aratuo twakure ng'enda ngwita timu ya ng'enda ikaraithitu timu ya ng'enda moke nigetha mwike uria mubangite karibu tumahurire irui na eno ne thukuru reka akwega muno Kiambu yothe na twatujirwo ni ageni etho atauno ko tutugire ole tutwaguko ni guthoma wega mahurire irui ni guthoma wega Muriega Mwathani arogocwo na githe nduri muoyo Mwathani arogocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe ni njitagwo Grace na teacher Grace na thomithagia ng'enda primary school na nituoka tondu ohoro uyu tukienda kurehera birambi citu ng'enda fraternity tumwire family poleni sana ni undu wa maundu maria mahanikite maundu mangi magiuka mokaga magatutiga na maundu matiganite no undu uria turenda kumwira tumwiyumiririe ni tondu ti hahuthu maundu mamwe gwitikira ni makoragwo me maritu no Ngai witu aromuteithia gwitikira na nigetha uhoro uyu uhote kumuma thiini wanyu ona ithu turi amaku no ni twiyumiriirie ni tondu uhoro wa gutigwo ni muciari na undu toyu ni turi twina ciuria nyingi muno na ithu tureuria no mothe githe ti ma Ngai turanengera Ngai maundu maya nekia ni turamanengera Ngai nigetha Ngai arugame kanya-ini Ngai aromumiriria family and even the friends na tukoragwo na Quinta Wambui, pole sana Wambui, Mungu atatenda mema na ataendelea kumfanyia mazuri even the brother Ngai amwike wega mathomaga hamwe na ciana grade 4 na Ngai witu no egukimwika wega gundi tukite na ngeithi nyingi kuma ng'enda head Charles here and niraheanira birabi na bado agitutuma Ngai amurathime na mwike wega twina rwimbo na Ngai no egwituka wega mwalimu ni ekwaria ndagika imwe na nigetha tuthie na mbere. Bwana asifiwe. Maritwa njitagwo teacher Ann ndirakoragwo na Quinta kumia grade 1 nginya grade 3 ndimwire family pole sana ndio tegwirio horo uyu nitwarigirwo ni aria tungiuga no Ngai ari ogitini Ngai wa muoyo amurathime nitukuina. Alikuwa na mfalme Belshaza, alianda kalamu ya ajabu, akasema vilete vile vyombo baba yake alivitoa Yerusalemu. Palikuwa na mfalme Belshaza, alianda kalamu ya ajabu, akasema vilete vile vyombo baba yake alivitoa Yerusalemu. Ni ajabu saa hiyo vikatokea vidole vya mkono vya mwanadamu vikiandika ukutani, mene mene tekeli na pelesi. Ndipo uso wa mfalme ukaharibika, akili zake zikafadhaika, viumbo vya kiumbo vikaregea, magoti yake yakagongana. Ni ajabu saa hiyo vikatokea vidole vya mkono vya mwanadamu vikiandika ukutani, mene mene tekeli na pelesi. Wakapewa vyombo wakavilea, akili zao zikafurahia, vyombo dhahabu na vya fedha, vya chuma, vya mawe na vya miti. Ni ajabu saa hiyo vikatokea vidole vya mkono vya mwanadamu vikiandika ukutani, mene mene
ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kama msalaba nimepata wokovu katika upendo, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Jamani, nilifunga sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Yaro murathima na mwike wega. Undu uria ngumwira ni atiriri, tuhoere family ino ti hahuthu, no Ngai ni njui ni ekumahe hinya magithie na mbere. Ngai amurathime na mwike wega. Tuhore mahore timu ya ng'enda rũĩ rwega, no tuthiĩte twi almost kũrĩkia mĩario nĩgetha tuthiĩ kanitha, tũneane kanitha-inĩ. No rĩu headman witũ ndoima sub chief, ndoima kuo, no tene twarĩ na sub chief ũngĩ ũgetũrwo agĩthiĩ kũu, no nĩokire tondũ gũkũ nĩ arĩithĩtie mũno. Nĩwe ndĩrenda gwĩta etwo Mr. Gitau nĩgetha twĩre nake maũndũ marĩa thirikari ĩroiga. Onokorwo ndĩratũkenia no itũ. God is good and all the time. Our bishops tugatira twĩ nao geni aitũ akuma kũrĩa ndaigua Turukana na kuma Eldoret na kũrĩa kũngĩ raikaria gũkũ mwega inyuothe mũrĩega rĩngĩ. Hamarĩtwo nĩ Gĩtawa Mwania Assistant Chief wa Gathage Sub-Location. Gathage nĩ mũrĩmo ũrĩa no Karembu ĩimĩte Gathage. Njuge niĩ ndoka personally kũrehe pole ciakwa kwĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Wataku kana baba wa Beth, nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ na kumana mĩhang'o mĩingĩ ũguo ndaiga reke njũke tu. Assistant Chief wa kũndũ gwĩtagwo Samuel Kamau wa Mũnene, no Samuel Mũnene wa Kamau. Sister yao nĩtete mũthuri wake nĩkuo athire kumagarie tondũ nĩ nginya akĩmũtware. Kenjo ona no kumana mathiko na harĩa Ngama mwanake wa gũtũtũ nĩ thitima, koguo mũthenya ũmwe na maũndũ maingĩ no ndakĩandecia ndona njoke kũndũ kũrĩkũ. Njoe mweke njuga nĩ pole sana nĩ gũtigwo nĩ Beth Muthoni wa Wataku. Nĩ atũtigire na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo aratũhete mĩaka 40 na tũrĩkanĩte nake, na no kũrĩ magĩciona mageka atĩ na magathiĩ. Kwa ũndũ ũcio njuge nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ ũguo aratũhete. Mwamũkĩre pole ciakwa na pole cia thirikari, na gũtuĩka ndakĩigua ndĩramũtwara wega, njuge mwamũkĩre pole kuma kwa thirikari na kuma kũrĩ niĩ kĩũmbe. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũcokerie Ngai ngatho, tũtigie andũ a kũneganaga hĩndĩ ciothe. Gũkũ nĩ kwega twĩna thirikari, gũkũ gũtihana Haiti, na gũkũ kĩndũ kĩmwe thirikari hena nĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ stability. Tarĩu korwo gũtirĩ na thirikari tũtingĩhota gũikara haha, tũtingĩhota kumagaria mũndũ ũrĩkũ, ona kana kwĩna maũndũ maingĩ matarathiĩ wega. Nĩ tũhoe Ngai amĩteithie na ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgo atĩ no kũrĩagĩra, tondũ nakĩo kiuga thutha wa nduma nĩkĩ nĩ ũtheri mũnene, koguo harĩa mbere no harĩagĩrĩra. Njoke njuge gĩko gĩkĩrekirwo ona niĩ nĩkĩnjĩkĩrĩte kĩeha mũno, tondũ andũ tũthiaga mathiko-inĩ andũ magakorwo mena kĩeha, no rĩu ti kĩeha menakĩo, nĩ ruo na kĩeha. Nginya makinya kĩũria kaĩ Ngai witũ athiĩte kũ. Ndĩmũmĩrie family njuge atĩrĩrĩ, Ngai ararĩ ho na nĩ aronire ndeto ĩno ĩgĩka atĩa, na arĩ na hinya wa kũngiria
na ndanagiria koguo tukiaria oro wa muruto uyu tukaririkanaga muno ni thoma Biblia ndirikaga ni ibuku ria Ndari 29:29 yuga maundu ma mahithe ti maitu no maundu ma magure ni mai undu to ni muhithe ndwari witu na ni guo ndo amarekire ko giki matine ko ndu mwega na mamenye to ndiramenya no makoro mena networks yao matikite undu mwe thirikari no kama no gukinyira hari yori no he guoko kwa Jehova gutingia ndu muno gwika atia no gukinyira undu cinyumirie family ndeme ciugo ici ithatu ciambagio na AA. First, accept it has happened. Mwitikire tu nikura hanikirie atia uguo undu ucio ungi let us adjust. Tumenye ati ruturiro na bethi ona tumwendete matirona mamuwa ona mamwendete tucenjie na ithuĩ tũkĩte kũmũmeria tũmahoere Ngai ingĩrĩ ithenya rĩrĩkũ rĩu nĩgetha aratuĩke mamuwa ona baba wa mũico tuge advance. Let us advance because life has to continue. Quinta grade 4 mathomana kĩmwana gĩakwa nĩ andũ a CBC kũrĩa ng'enda ti kuga atĩ ndegũthoma no gũthiĩ na mbere na kĩ mwanake wake no gũthiĩ na mbere na kĩ na mũtũrĩre makĩria mothe tũmaige mbere ya Mwathani tumaririkane tumahoere nigetha Ngai amahe kĩrĩgĩrĩro tondu ũndũ nĩ mũritũ mũno na ũndũ wĩna kĩeha na ũndũ naru ihota kuona ta wĩkĩirwo thũ kĩhingo kĩa rũgongo na gĩa kĩanda nginya ũkaga kũndũ ũngiumĩra no Ngai nĩoĩ niĩ ngũmũtia ũko-inĩ kwa Ngai na njuge handũ ha gũblĩmaga thirikari mũtongoria wakwa reke tũmĩhore ĩkĩ atĩa yagĩre na nĩguo kwagĩra na ngĩrĩkia njuge no wega njuge ũndũ ũmwe tu wa thirikari kwĩna registration ĩthĩ na mbere ya nyamũ ĩno ĩtagwo SHA kana program ĩno ya SHA Social Health Authority. Please andũ aitũ gerai kwĩyandĩkithia tondu andũ mathiaga gora kũreka atĩa kũrathi nĩ ũru mũno ũgĩthiĩ thibitarĩ ũtuĩke andũ yandĩkithĩtie and yet nĩwetwo kĩ chance ĩyo na rĩu no ũkorwo gwĩ kwega tondu angĩkorwo Social Health Authority nĩyo tũrĩgataga nigetha tugĩe na kĩndũ gĩtagwo Social Health Insurance Fund ĩno rĩrĩgagwo mũndũ wothe okorwo nĩ mũndũ mwandĩke akarengwo mbeca kũringana na job group yake nigetha nĩ mũndũ ũyũ wa kawaida arĩaga magana maigana matatũ koguo tũtige kũhũraga maũndũ mothe na tũtige kuona maũndũ na negativity hĩndĩ ciothe. Let us at time be positive na gũgĩthiĩ ũkĩritũ ndigagũthiĩ na moritũ rekei tũhe Ngai nĩegũtũteithia na macio manini Ngai amũrathime na mũno makĩria omerie family ĩno na tũmĩhoere mũno tu ĩtĩkĩre ũguo nĩ kũhanĩke tweteire kiugo kĩa Ngai Ngai wa mũrathime na mwĩke wega tũmũhũrĩre rũĩ